Mũngũrũrio wa maabithaa a borithi wa kũhĩtana na njohi njĩkĩrĩre mũkana mwena wa Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga ũgwĩrĩire mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Giriabu kũrĩa gũkoretwo gũgĩtabanio mĩhang'o ya ũthondeki na wendia wa njohi mũgarũ na watho, na borithi mekinyĩtie gũkũ thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere. Matũra hena andũ marathondeka njohi nĩ marona ngari cikiuma na nĩ tũhotire gũka no kwa mũtino andũ arĩa mathĩni mone ngari ya borithi na mahota kũra. Nĩ twaingĩra nyũmba thĩinĩ tuona otorĩa nĩ ngwĩciria na kamera nĩ mahota kũrora muona kwĩna cuba ikunĩko nyingĩ mũno cia cuba cia njohi cigĩtwo kũu nyũmba nĩ ta maronganagia kũu mbainĩ, na nĩcio twacoka twatuĩria wa ndagĩka nini tuona cuba icio no cimaroe magakunĩka njohi iria maratukania gũkũ thĩinĩ. Honge cia ũgitĩri ihithũkĩtie macini cia gũthondeka njohi ĩno, kemiko mũthemba wa ethano, mĩthemba ĩtiganĩte ya njohi ĩkĩrĩtwo cuba-inĩ irĩ na mĩhũri ya rũhonge rwa ũngania wa magoti wa KRA, hamwe na indo itiganĩte cia ũthondeki wa njohi. Kwĩna mĩtũngi kadhaa ĩroneka tarĩ ya ethano no nĩ gũkĩmenyekaga yatwarwo government chemist nĩgatũ establish wega nĩkĩ kĩu mathondekete nĩkĩ kĩmaratukania. Kwĩna cuba iria maiyũrĩtie na kwĩna kamacini kanini kamũtambo kanini mũno very simple ka gũtukania na ga gwĩkĩra cuba. Nĩ twarĩkia gwĩta twĩna maobica ma DCI na borithi na SIPU na nĩo na scene of crime nĩo moka nĩgetha mahote kũdocument kĩrĩa kĩoneka kana kĩrĩa gĩkuo. Aikari maugĩte matikoretwo makĩmenya biacara iria ĩkoretwo ĩgĩtabanio gũkũ na morĩte kũhũraga riboti kũrĩ borithi rĩrĩa mecirĩria mĩhang'o o yothe ĩrĩa iratabanio na ngungo, na njĩra ĩno megũkorwo magĩteithia borithi kũiga ũgitĩri matũũra-inĩ. Twĩna ngatho nyingĩ mũno ũndũ wa thirikari tondũ njohi nĩ ĩthũkĩtie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa itũũra rĩrĩ ũguo, koguo nĩ gĩkeno kĩnene mũno tuonete ũndũ ta ũyũ na no nĩ kĩmako tondũ nĩ kũmenya mũciĩ ũyũ ithuĩ tũramenyaga andũ arĩa maruta wĩra nĩ andũ ageni, tũtaramenyaga andũ arĩa mokire gũkũ rĩ, no nĩ twakĩona mwene mũciĩ noka, koguo ici nĩ gũtaria thirikari barĩa andũ arĩa makoretwo megũkũ thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Lucy wa Muchoki.